Theophilus TV, Murata wa Ira toire ithete ngoro kiugo
Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge na inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya
mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No muikarite oginya mukire minogamite yukaiturudie akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Mwathani na utheri munene na mũgambo na gĩkuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Murata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama tũgũkorwo nao mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa ici thaa 10 o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Ndaria ũtugi wa Ngai na ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai nĩ gũgũtũma maũndũ manene mũno mekĩke thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaregana na ihuhũkanio ciothe cia Saitani na ndaregana na maroho mothe ma discouragement, ndaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo na ĩrathugundĩrwo rungu rwa iria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thereria moko maya Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa ngũrathima mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa ngũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Hũthĩra rũrĩmĩ rwakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ndahoya ũtorania waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thugundo ciothe irathugundwo, mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ agenti cia ndaimono, mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ ahoi mĩhianano, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio na ĩraire ĩcemanĩtio, Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo, njũkĩte kinyume nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Litũhia ng'endo cia thũ citũ, litũhia ng'endo cia arĩa magariũranaga na wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũtukũ kũnjaragĩria ũhoro wa bloggers na makeĩta marĩtwa matukanĩte, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, roho wa kũhurunja meciria ma andũ a Ngai nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania Saitani arahũthĩra anake na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania Saitani arahũthĩra airĩtu na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania Saitani arahũthĩra athuri na atumia na njĩra ĩrĩkũ na ciana nyinyi, no rũciinĩ rũrũ nĩ haraganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngaharagania wĩra wothe andũ a Ngai marutĩirwo nĩ Saitani nĩgetha mathũkie na mokĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Gatagatĩ-inĩ ka harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũgitĩre na amũmenyerere. Ndaria thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona gĩtagarũrũkaga. Ũgitĩri wa Ngai witũ nĩguo ndetia, ũhotani wa Ngai witũ nĩguo ndetia. Ngai aromenyerera maciaro ma nda yaku, Ngai aromenyerera ciana ciaku, ona ciana cia ciana ciaku. No gĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩtigathame thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Itu rĩrĩa rĩatongoragia Isiraeli rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ, itu rĩu nĩrĩo nderekeria ũtũũro-inĩ witũ rĩtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Araika arĩa Ngai athaga, na tondũ nĩ atwathagĩra o mũraika o mũthenya o mũthenya, araika arĩa tũgwathĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, reke makorwo marĩ araika me mĩtũkĩ, araika a rũi mbara na araika ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na tũmenyete we nĩwe ũhotani witũ. Mũbango wothe ũngĩbangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ wa huduma ya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩbangũra. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kuma Kitale
nĩ kũrĩ andũ mokaga kuma Eldoret, nĩ kũrĩ andũ mokaga kuma Mombasa, Mtwapa, nĩ kũrĩ andũ mokaga kuma matũũra matiganĩte, matũũra me kũraihu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nyendo cia andũ aya tondũ angĩ mokĩte na magakomana nĩ gũkinya marakinya, mahũthĩrie rũgendo rũrũ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mĩnoga ya andũ aya mwathani manogete magĩũka kũigua kiugo gĩaku na kuona ũnene waku. Wĩtĩkio ũyũ wa kuma Kitale, wĩtĩkio ũyũ wa kuma Eldoret Lagos, wĩtĩkio ũyũ wa kuma Mombasa, wĩtĩkio ũyũ wa kuma matũũra me kũraihu, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩa mũndũ agĩrĩte nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihingo ciothe ciĩkagĩrwo barabara-inĩ igatũma andũ more itũũra rĩa Kawangware, ona angĩ mokaga magakinya mũrango-inĩ magacokera hau. Roho wothe wa confusion ũikagio barabara-inĩ nĩ ndaimono, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndeheria ndaimono ciothe iria ciĩ njĩra-inĩ barabara-inĩ ya Kawangware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe ma confusion ndamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa wohaga andũ meciria makanoga na makora matikũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa maũndũ manene marĩa ũgũkorwo ũgĩka. Nĩ ũkũhũthĩra andũ aku, hũthĩria ũtungata ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ ũũgĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩguo ndetia rũciinĩ rũrũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao nĩ mĩohe, na ũranjarĩirie na mũgambo nĩ ũkũmĩohora. Nĩ kũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩama magiĩkĩte nĩ tondũ wa kwaga ciana, nĩ ũkũmahe ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩirwo gĩkuũ nĩ Shaitani na gũkandikĩrĩrwo nĩ megũkua, na nĩ ndakanja ikuũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ gũkararia ndĩrakararia mĩbango yothe ya ndaimono, nĩ gũkararia ndĩrakararia mĩbango yothe bangĩtwo ya Shaitani kumanagia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndetia ũgitĩri waku, ũtũgitĩre naguo na ũtũmenyerere, na Ngai ũndirikane ta ũrĩa ũririkanaga andũ arĩa wendete, na kiugo gĩothe ngwaria gĩkĩhũthũ kana gĩkĩritũ nĩ gĩaku, reke kĩmere na gĩkũgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, Shaitani ndĩrenda gũkũririkania nĩ ũrĩkũ, tondũ ũraikara ta ũriganĩirwo Shaitani. Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Ũcio nĩguo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ Shaitani. Nĩ gũkũgwetera ndakũgwetera nĩgetha ngũririkanie, tondũ ũraikara ta ũriganĩirwo. Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhotanaga mbara na ũrĩa ũtũrĩte akũhotete. Jesũ atũrĩte agũtoretie ndaimono, ũguo ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane, arĩa othe tũgũkorwo nao na arĩa othe tũtegũkorwo nao, arĩa othe megũka na arĩa mategũka, Ngai me moko-inĩ maku. Na nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkũhotana, wĩ Ngai ũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa Shaitani ũnyitĩte nĩ ũkũrekia kĩa andũ a Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa ũhũrĩte andũ a Ngai nayo nĩ ĩgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai ũnyonetie rũgendo nĩ rũritũ, hũthĩria rũgendo rũrũ, hũthĩria mbara ici, na nĩwe werire Elijah ũkĩra ũrĩe na ũnyue, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ na nĩ ũgũtengerio nĩ thũ na nĩ ũkũhũma mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũhũthagĩria andũ aku ng'endo, we ũhũthagĩria andũ aku maũndũ, tũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti.
ciana citũ o kũrĩa irĩ mathukuru, ciana citũ o kũrĩa irĩ makollege na irĩ ma university. Jehova, twaria ũthamaki wa Ngai witũ ũthamakĩre ciana citũ. Magongona mothe marutĩtwo macukuru-inĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maratũma ciana igwe, maratũma ciana marataki ciana na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ciana cia ciana citũ na ũthamaki wa nduma. Twaria ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkorwo ũgĩthamaka handũ hothe thakame itũ ĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ cia kĩroho harĩa irĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nawe mũthenya ũyũ watwĩhokera, tũretĩkia nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũgũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke njagwo ho, reke Reverend Lecho agwo ho, no we wonekane ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa nduma ĩrĩa ĩtongoragia andũ a Ngai, hinya wa nduma, hinya wa nduma ĩrĩa ĩthiaga mbere ya andũ a Ngai. Nĩ ndetie ũtheri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũtheri ũkũmũrĩkĩra andũ aya Ngai nyarĩrĩ-inĩ ciao, mone harĩa marakinya na harĩa maragerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni, na ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũmagomithanagia hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na ũmagomithanagia wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgomano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo itũũra rĩa Kawangware. Ngai nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũmaprovidera fare na mbeca ciothe mekũhũthĩra na tigiti, arĩa mekũhũthĩra mbeca ciao na gwĩkĩra ngari maguta, ciringi yothe ĩkũhũthĩka nĩgetha ĩkinyie mũndũ kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware. Ndamĩgarũrania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga ndũgũtuĩka tigiti rĩngĩ, na ndĩgũtuĩka fare rĩngĩ. Nĩ igongona ahanda kĩgongona-inĩ, arĩhĩra thogora, ndarĩtua igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciringi yothe ũkũhũthĩra, mbeca yothe ũkũhũthĩra, na njĩra ĩrĩa yothe ũkũgerera, kana nĩ maguta ũgwĩkĩra ngari-inĩ yaku, kana nĩ boda ũkũhũthĩra, kana nĩ matatũ ũkũhũthĩra, o kĩrĩa gĩothe ũkũhũthĩra gĩa gũgũkinyia Kawangware, ciringi yothe ũkũhũthĩra, ndamĩtua sacrifice thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na sacrifice ĩyo nĩyo ĩgũkuohora kũrĩa wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ igongona waruta, ndũkamĩte fare rũciinĩ rũrũ, ndũkamĩte tigiti, ona ndũkamĩte maguta kana fuel. Mĩte this is my sacrifice. Nĩ kũrĩha ndĩrarĩha ngari ĩno nĩgetha ĩnginyie Kawangware. Ĩyo nĩ sacrifice waruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ atoranagia naguo nĩ mũingĩ na nĩ mũnene, na ũtorania ũrĩa Ngai witũ atũtaranagĩria naguo nĩ mũingĩ na nĩ mũnene. Arĩa tũrĩ nao na arĩa tũtarĩ nao, arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũtungata ũyũ nĩ ũmwe, na kĩrathimo kĩanyu mũkĩamũkĩre, ũtugi wanyu mũwamũkĩre, na mũtwarane hamwe na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũgwete na rĩtwa na kanua gaku, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũgwete na rĩtwa na kanua gaku, o itũũra rĩrĩa ũrĩ rĩgwete na rĩtwa na kanua gaku, uge ndetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa state ĩno, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ndegwatĩra ũtonga wa andũ arĩa atheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa ũrĩ, harĩa ũikaraga itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, wĩgwatĩre kĩrĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namo maroho
maria mokiraga maitura makuma kusimu ma ihumo cia itura riu ndagutigithukania namo na ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono ciothe iria cirigicagĩria andũ a Ngai kũrĩ neighbors arĩa mũikaraga nao gũtekũmakania nĩ a bũrũri ũrĩkũ kana nĩ itũra rĩrĩkũ, ndakwamũrania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa mateng'eranagia nawe mũthenya na ũtukũ matiekũnyitana matiekuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndagũtigithũkania na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri macio ona ya matũra macio, ndoiga we wĩ mũrathime. Na nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai egũkwĩhokera, maũndũ ũtangĩreciririe na maũndũ ũtangĩramenyire na maũndũ ũtangĩrataũkirwo nĩmo. Kũrĩ na maũndũ Ngai egũkwĩhokera. Rũciinĩ rũrũ mũndũ ũrĩa wĩna moko ma kwamũkĩra nĩ amũkĩre, mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ kũrĩ njĩra Ngai ahingũrĩte, na njĩra iria Ngai ahingũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ mega ũkwambĩrĩria kũ experience na nĩ ũkwambĩrĩria kũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩ na ũgitĩri Ngai arekereirie igũrũ ritũ, na kũrĩ na ũhotani na ũtorania Ngai arekereirie igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano kana matũra matendaga kũigua rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩkĩgwetwo. Kũu nĩkuo ũkũhotanĩrwo ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O hau niho Ngai egũkwarĩria, niho Ngai egũkũministera, na niho Ngai egũgũtongoria na ũtheri wake ũrĩa ũmũrĩkaga nginya rĩrĩa kũrĩ nduma. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũrona ũkũgĩtĩire hinya wĩ kĩrĩma, ũndũ ũrĩa ũrona ũkũgĩtĩire hinya ũkona nĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩma na niĩ ndihota gũtoria, nĩ twagĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndathengia kĩrĩma kĩu, na waga gwĩtĩkia ngwĩtĩkĩrie niĩ tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega, na ũtugi na ũnene wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, na tweneana moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Na twetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, maũndũ maya maratũgĩtĩra hinya matũra-inĩ maya tũrĩ, mathĩna mothe matikwerekerio kũrĩ niĩ maitũra. Ũru wothe niĩ ti niĩ region wa gũkua ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, itũra rĩu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, we tiwe region wa gũkua mathĩna mothe ma state ĩyo, wa gũkua mawaganu mothe ma state ĩyo. We ũkuĩte ũthamaki na ũkuĩte kiugo kĩa Ngai na ũkuĩte ũtheri mũnene na ũtorania mũnene wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ na gĩkeno irotwarana nawe, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono ici cia region cikoragwo ikuĩte thĩna, ikoragwo ikuĩte gĩkuũ, ikoragwo ikuĩte kũhunithia. We tiwe ikũhocio harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na maroho marĩa mambũrũrũkaga matũra-inĩ macio ũrĩ, itũra-inĩ rĩu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, state-inĩ ĩyo ũrĩ, ndoiga wĩ mũrathime we. Na ndagũtigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũthugundĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa state-inĩ ĩyo ũrĩ. Twetigithũkania na ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ, twetigithũkania na ũru ũcio wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũru wa mahinda maya ndwĩtũkinyĩrĩra na ndũgatũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa mĩtino, roho wothe wa mĩkosi, roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa mĩrimũ ũrĩa ũthagathagĩtwo gũikio rĩera-inĩ nĩ ndaimono mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkũnyita na ndũgũkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai, na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai, na mũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ mũtikae kũriganĩrwo. Thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekana mũthenya barigici, na ũtorania ũronekana, na ũronekanire nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Ũguo tũratoranĩirio nĩ Jesu nĩgetha tũhote kuga ũguo tũroiga, tũhote kwaria ũguo tũraria, tũhote gũcokanĩrĩra ũguo tũcokanĩrĩire, na twambararie mũthamaki wa thamaki.
Mitino yothe ĩrĩa ĩrathugundwo, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũburi-inĩ, tondũ maya nĩ mathaa ma sorcerers makĩharĩrĩria gũcoka kwao mĩciĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa maraire makĩruta ma thakame. Ndũgũtũngana nao makĩinũka kwao. Ndagũtigithũkania na ũru wothe rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakuo kũrĩa marathiĩ makĩaraga mĩano yao, moimĩte rungu rwa iria, moimĩte tũburi-inĩ, moimĩte nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano, mĩbango yothe marabanga nĩ twamĩbangũra, na magongona mothe maruta ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ma tũhũ na matũrĩte me ma tũhũ na gũtirĩ hĩndĩ magakorwo matarĩ ma tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na we matigũkuona, matikuona ciana ciaku, matikuona mũthuri waku kana mũtumia waku, ona nginya andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa ũkũgwetana marĩtwa matiĩkinyĩrĩka, arĩa ũkũririkana na arĩa ũtekũririkana. Nĩ ihinda rĩa andũ kuma methare, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, na thĩ ĩno ĩroka kũnũhwo andũ meroreire makĩonaga tarĩ itherũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre twende Ngai ũyũ mũno na tũtungate ũtungata wa Ngai ũyũ tondũ ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. Ũguo njemu ciothe cia mũcukani, mĩbango yothe ya ndaimono nĩ twamĩbangũra rũciinĩ rũrũ. Ũru wothe ũthugundĩtwo kwanyu wĩra-inĩ kana kambuni-inĩ, ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ your family igũrũ rĩaku, nĩ ndaũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ya kichini chini ũrabangĩrwo na ũrathugundĩrwo, nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona niĩ rĩngĩ korwo ngĩbangĩrwo na ngĩthugundĩrwo, nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndĩretĩkia ũhotani nĩ ũkuonekana. Ndĩretĩkia hinya wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa nyendete nĩ ũkuonekana. Joshua ona atuĩrwo cira wa gakuo ke magigi, igũrũ rĩtiagire gũconfirm rĩkiuga githĩ ũyũ ti Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, githĩ gĩkĩ ti gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, ũhatani ũkĩonekana. Gũtiramakania ũhũthũ waku, gũtiramakania mawathe maku, no we wĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, gĩcomoretwo mwaki-inĩ, na tũkuo tũu tuothe twĩ magigi, tũu tũroka kuongererwo gĩko nĩ ndaimono. Ngai nĩ atũmĩte araika moke makwaũre gakuo kau, nĩ atũmĩte araika moke matwaũre tũkuo tũtũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wagweta itũra rĩu ũrĩ wandĩkĩte woro-inĩ kana ũtandĩkĩte, Ngai akũrathime na agwĩke wega. We wagweta itũra rĩrĩ ũrĩ, ndagũtigithũkania na ũru wa itũra rĩu, ndagũtigithũkania na mbara cia itũra rĩu, na ndagũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano ma itũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, tondũ kũrĩ na hoi mĩhianano aingĩ. No Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩwe athurĩte ũrũgame mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũhotani-inĩ wake aikaire guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, na guoko kuorĩo gũtitoragio nĩ mbara, guoko kuorĩo gũtitoragio nĩ mbara. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na ũtonania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, naguo thayũ na gĩkeno ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Igũrũ rĩaku ũrotongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũronekanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũroririkanwo nĩ igũrũ rĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũroconfirmwo ta ũrĩa Danieli aconfirmirwo atĩ ũyũ nĩ mũndũ mwendeku mũno makĩria. Ngai ũrotũconfirm ũtungata-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Thayũ, thayũ na gĩkeno cigie igũrũ rĩenyu. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tume twĩthare, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. God bless you. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai
mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Amen, amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũririkane mũno na kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo gĩtigũtuĩka
gĩa gũkũgia kana gĩa gũgũthumbũra ũtũũro-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩ kĩnene kana kĩrĩ kĩnyinyi, gĩtigũkũgia na gĩtigakũgia, gĩtigũgũthumbũra na gĩtigagũthumbũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtaũkwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo, no gũtirĩ hĩndĩ gĩkuongerera kĩeha kana maithori, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkũgereria ruo-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkũgereria thĩna-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ gĩkũnũhithia ũtũũro waku. Kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo nĩ gĩgũtheremera moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩa kũhũra kĩrĩĩo ndĩramwĩrire nĩ ikinyu mũthia. Kũrĩ andũ arĩa megwĩtĩkia, kũrĩ andũ arĩa megũkararia, kũrĩ andũ arĩa marariaria, marathiũrũrũka hau nja ũguo, matiramenya nĩ maingĩre kana nĩ moime. No ndakwĩra ihinda rĩa kũhũra kĩrĩĩo nĩ ithiru, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mũtumia wa Ayubu rĩrĩa onire ũrĩa gwaikara, akĩĩra mũthuri wake nĩ tũrume Ngai, tondũ rĩu rĩ, Ngai o ũrĩa ũrathiĩ ũmwĩtĩkĩtie rĩ, no gũkũgeria arathiĩ agĩkũgeragia. Ayubu akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbugwĩro, agatũrĩo na moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega mũingĩ. Githĩ ti wega ona marĩa moru moka tũkamũkĩra? Ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mega Ngai ararekereria moko-inĩ maitũ, na nĩ ndĩmamũkĩrĩte nawe mamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya mwerũ reke wonekane ũtungata-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gehazi akĩaga gũkũrana ihinda rĩrĩa rĩarĩ ho, rĩrĩa matũrĩte na ndungata ya Ngai, rĩtiarĩ rĩa kwamũkĩra. Na nĩkĩo amũkĩra ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, indo icio ciamũthumbũrire, ikĩmũgia mwĩrĩ, akĩrwara, agĩtigana na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra, na hĩndĩ ĩyo yothe ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Gehazi amũkĩrire ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra, na ndungata ya Ngai roho wake nĩ atwaranaga nake o ũrĩa wothe athiaga, o ũrĩa wothe athiaga, tondũ nĩ onire indo icio nĩ nyingĩ mũno cigĩcoka kũrĩa cioimĩte. Akĩmenya nĩ ngũcikinyĩra na nĩ ngũcibuata, na wona ndacikinyĩra nĩ ngũthiĩ na ndĩciĩyoere. Akĩamũkĩra ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwamũkĩra, na kĩrĩa kwamũkĩra ti kĩndũ gĩgũkũgia. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ megũthiĩ mahingũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ihinda ikinyu Ngai akenie andũ arĩa athingu, aririkane andũ arĩa athingu, arathime andũ arĩa athingu, na andũ arĩa aigua Ngai, na arĩa mekaga ũrĩa Ngai witũ endaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ akũrathime na ũkũrane ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, na ihinda rĩa kwamũkĩra nĩ rĩthikĩrĩagwo. Ng'aragu ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elijah athire thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, akĩmwĩra nĩ ndathiĩ na ngacoka gũkũ mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, na akaria Jakubu akoiga atĩrĩrĩ, githĩ Elijah ndagĩciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo? Ũcio nĩ James 5. Githĩ ndaciarĩtwo o ũrĩa na ithuĩ tũciarĩtwo? Na nĩ oigire o mbura ndĩkae kuura na ndĩigana kuura. Ta rora hau ũnjĩre nĩ Jakubu cigana, nĩ Jakubu 5, ũnjĩre namba cia magũrũ-inĩ, ndigũtinda ngĩnegenera andũ ha thuthuria. Mwathani arogocwo mũno. Na angĩkorwo Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo rĩ, angĩkorwo Elijah arereirwo nda ya nyina mĩeri 9 o ta ũrĩa na ithuĩ tũrereirwo rĩ, na Elijah rĩ ndarĩ na kiugo gĩake special ahũthagĩra o kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. O kiugo gĩkĩ nokĩo ahũthagĩra.
na kuhuthira kiugo giki agithie akiruma Israeli. Na Israeli uririkane ni kuri andu mageragia kuruma gukarema. Uguo mundu wa Ngai ari na power yari iguru muno. Ari na power yari iguru muno tondu hari andu matari ma understand. Balaki na Balamu ni mageretie uria magirima Israeli no gukirema. No Elijah akiuga ni ndathie na ngacoka guku mwaririkana na mwamenya Jehova niwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Na gukigia ng'aragu ya miaka 3.5 no cio ni mugambo wa mundu. Ucio wari mugambo wa mundu ataithitio ni Ngai. Mugambo uyu ndiraria haha wa ku declare kirathimo giaku ni mugaciru na ni mukinyaniru. Itikia na wamukire. Na basi muri ni 1377 uguo na ndima haraihu. Bwana asifiwe sana. Ndamwira tukuhunjia na inyuĩ tondu mukiri ndungatwo na inyuĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ndiramenya maitho macio makwa marakuona wega niki na ningikomete toro wa kuigana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro. Mwathani arogocwo muno. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Kiugo gĩkĩ kĩahũthagĩrwo nĩ Elijah nĩkĩo tũrahũthĩra ũmũthĩ. Nĩ tũradeclare rũciinĩ rũrũ na ngetĩkia nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kwamũkĩra, na rĩtiĩthiĩ ihinda iraihu. Tũtiĩthiĩ ihinda iraihu na tũtiũĩ nĩ nginya ha. Tondu ĩno ng'aragu yagĩire ihinda rĩa mĩaka 3 na mĩeri 6. Na Elijah ũyũ rĩ, githĩ ndwakĩririkana nĩwe warĩ ithe wa kĩroho wa Gehazi? No ti Elijah waingatire Gehazi moko-inĩ make. Ti Elijah waingatire Gehazi moko-inĩ make. Ti Elijah warutire Gehazi moko-inĩ make. Gehazi niwe werutire. Gehazi ndagaire mangu tondu nĩ arumwo nĩ Elijah. Niwe wegaire mangu tondu niwe wagire gũkũrana mahinda na mathaa agithie kwamũkĩra ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩa kwamũkĩra. Agithie kwamũkĩra ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩa kwamũkĩra. Ũguo rũciinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ihinda nĩ ikinyu rĩa kwamũkĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa kwamũkĩra. Na ndĩraria ndĩ ndungata, ti ta ndĩ ndungata, ndĩraria ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na ngĩmenyaga ndĩ mwĩte na ngamũrwo na ngaitĩrĩrio maguta, na ndaciarĩtwo o ũrĩa Elijah ũyũ aciarĩtwo. Akĩrĩguo maandĩko maroiga, o nawe ũciarĩtwo o ũrĩa Elijah aciarĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ndiraria ng'aragu igũrũ rĩaku, ndiraria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Na nĩ ihinda rĩa kũiga mũthithũ witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai nigetha twamũkĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda gwĩkĩra moko-inĩ maitũ. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 17. Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩigana kuura
mĩaka 3 na mĩeri 6. Atĩ Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na ahũthagĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kũratha na ũrathi ũgakinyanĩra. Ihinda rĩa andũ aya gũtunywo rĩgĩkinya na magĩtunywo kĩmera, magĩtunywo maciaro ma mũgũnda, mahiũ mao magĩtunywo tondũ mũgambo wa mũndũ wa Ngai nĩ waririe. Tathikĩrĩria. Ningĩ agĩcoka kamũira ka 18 agĩona nĩ wega andũ aya macokerie indo ciao. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, na kuo matu-inĩ gũkiuma mbura, na yothe ĩgĩcoka gũciara maciaro. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũciara maciaro na rĩa kwamũkĩra maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wona wamamũkĩra, tondũ moimĩte kĩgongona-inĩ, gocithia Ngai namo. Gocithia Ngai namo. Na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga, gĩtangĩgĩrwo nĩ mwene kĩo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Mũndũ ũrĩa Ngai ahingũrĩire njĩra nĩ ahingũrĩire, mũndũ ũrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Haya. Kĩrathimo gĩkĩ tondũ gĩgũka moko-inĩ maitũ rĩ, gĩtikanareke ume wega-inĩ wa Ngai. Na ndũkanae kũremwo nĩ kũ-maintain kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo nĩ kĩbataraga, ona ngari ũngĩgũra nĩ ĩbataraga gũthiĩ service. Ndũgathũkio meciria nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ndũgathũkio ngoro nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tuĩria kĩrĩra gĩothe ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo maintenance ya irathimo iria twĩ nacio nĩ irabatarania na iria igũka. Tondũ kũ-maintain kĩrathimo nakuo nĩ wĩra. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Ũguo ũkĩrathimwo nĩ Ngai, menyerera kĩrathimo kĩa Ngai. Menyerera ũtugi ũcio wa Ngai. Na indo cia Ngai ti cia gũitangwo, ti cia kũhurunjwo. Andũ a Ngai ti agũthiĩ magĩteangaga irio na bara. Aca, andũ a Ngai nĩ agũcokanĩrĩria. Ona Jesũ na nĩwe mwene mĩgate na nĩwe mwene thamaki, ciatigara cionganirio mbawa 7 na hĩndĩ ĩngĩ ikĩũnganio mbawa 12. Ciatigara, angĩoigire ĩhĩ, andũ akwa tia kũrĩa matigio, niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki. Na hau andũ aingĩ matirĩ mataũkwo. Mĩgate we ĩgĩcokanĩrĩrio, ĩkĩũnganio yothe, tondũ ũthamaki wa Ngai ti wa gũitanga. Na ũngĩrora na kuma hĩndĩ ya Musa rĩrĩa Isiraeli maheirwo mana, maheo mana, kwĩ hĩndĩ mathagwo, mũthiĩ muoe iria mũkuoya mũrĩe. Na tuotuĩka twarĩ tũnyama twarĩ twega mũno twacamaga mĩthiguiti. Tũnyamũ twarĩ very sweet. Nginya na ndeka imaginaga ngona nĩ makĩarĩ kĩndũ kĩega ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ngona ũndũ ũcio warĩ ũndũ mwega mũno. Kwĩ hĩndĩ mekwĩrwo moe mũndũ mĩkebe ĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mekwĩrwo mathiĩ moe iria 100. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai witũ ti wa gũitanga. Na ũthamaki wa Ngai witũ ti wa kũnũha. Nĩ kũrĩ andũ meũnũhu mũno wa indo. Nĩ kũrĩ andũ aitangi mũno. Thabuni ũcio warathimwo naguo nĩ Ngai, tiga kũũtiga maĩ-inĩ. Tiga gũthũkangia indo cia Ngai. Ona Jesũ na nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene kila kitu, nĩ mũriũ wa Ngai. Ndakwĩra ndaitangire mĩgate ĩyo na ndaitangire thamaki icio, oigire icokanĩrĩrio na cigwo wega ciĩkĩrwo, na nĩ iria ciatigara. Nĩ iria ciatigarire. Tigo guo we uga ndũkũrĩa leftover, sijui what. Ndũkũrĩa atĩ matigio. Jesũ oigire cicokanĩrĩrio. Ndũgũthiĩ kwene nĩgetha ũkarĩa matigio, no cokanĩrĩria matigio marĩa me maku. Tiga gũitanga indo cia Ngai. Kĩrĩa wĩna kĩo hetwo nĩ Ngai. Kĩrĩa wĩna kĩo ũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai. Na kĩrĩa ũkĩrathimwo nakĩo thutha ũyũ ũkũrathimwo nakĩo nĩ Ngai. Tiga gũitanga.
tiga kũrũma ngima nene gũkĩra kanua. Wakorwo ndũngĩnina ĩkĩra ĩrĩa ũkũnina. Sawa sawa. Tondũ andũ a Ngai na andũ athamaki wa Ngai tia gũitanga indo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte andũ a gũitanga. Andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte andũ a gũitanga. Na kaingĩ mũndũ aitangaga kĩndũ kĩrĩa kiumĩte na nja. Tiga gũitanga kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai. Tiga gũitanga kĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani. Ona maĩ tiga gũtiga tapu igĩitĩka. Tondũ no ũkarĩha bill na nĩ indo cia Ngai ũronuha na ũraitanga. Angĩ nĩ makĩnjĩra mararagia thitima ciao nĩ ũndũ wa kumĩrĩrwo nĩ maroho moru. No rĩu andũ nĩ matigĩte kumĩrĩrwo tondũ andũ nĩ akũũre na nĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrari ũguo ngĩgeria kũgitĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake gĩtikae gũtuĩka gĩa gũitangwo. Na ndĩrari ũguo njũĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka na kũrĩ ũndũ igũrũ rĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ngweterera maũira manene. Nitangojea. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndaria ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na ndakwĩra o ũguo Elijah ahanaga ta niĩ na ahanaga tawe na akiuga mbura ndĩkoira na ndaigana kuura. Gĩkĩ kĩrathimo nĩ gĩgũkinyĩrĩra moko-inĩ maitũ, nĩ gĩgũkinyĩra moko-inĩ maku na gĩgũkorwo gĩrĩ kĩguni ũtũũro-inĩ waku nawe ũkĩmenyerere. Ũkĩmenyerere mũno. Tondũ maintenance ya kĩrathimo nĩyo ĩremaga andũ. Na the time waremwo nĩ kũ-maintain kĩrathimo kĩa Ngai nĩ hospitality ya pride yũkagĩra. Hĩndĩ ya nyama cia kũrara ndirĩaga kĩ anga ndiĩkaga. Ũkambĩrĩria nginya kũrũngũrĩrwo na ira ndũrarũngũragĩrwo ũtarĩ kĩndũ ndũrarũngũragĩrwo. Nĩ spirit ya pride ĩikagio thĩinĩ witũ kahora nĩ Saitani. Na Saitani ndakwĩrire ndegũmagĩra. Saitani ndegũmagĩra. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na nĩ ngũcokera mũraini ũcio wa 17:19 thĩinĩ wa James chapter 5 verse 17 and 18. Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6. Elijah na kiugo gĩkĩ ndakwĩra o rĩngĩ nĩ ngũcokera o rĩngĩ na rĩngĩ na kaba njokere maita 10. Na ti kwaga wa kuuga, niĩ ndicokagĩra nĩ kwaga wa kuuga. Hau nyite mũno. Njokagĩra nĩ tondũ wa kwenda andũ mamenye. Nĩ kũrĩ mũndũ ũcokagĩra ũndũ maita maingĩ nĩ kwaga wa kuuga. No Ngai ithuĩ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6. Akĩruma Isiraeli, akĩruma bũrũri ũcio na gũkĩgĩa ng'aragu. O we Elijah ũrĩa wohire nowe wokire kuohora. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ na kuo matu-inĩ gũkiuma mbura na yothe ĩgĩcoka gũciara maciaro. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kwamũkĩra maciaro mao. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kwamũkĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kwĩrathimirwo nĩ Ngai na Ngai eke maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Na kũrĩ andũ matũrĩte magũthekereire atĩ wĩna mĩaka 10 na ndũrĩ ũndũ ũrĩ weka. Wathire Rũraya mĩaka 5 na ndũrĩ kĩndũ ũrĩ. Tiga kũmaka, tiga kũmaka, tiga kũmaka. Atĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari na ndũrĩ nginya gatĩri. Wĩra waku we no kũrĩa na kwĩhumba. Tiga kũmaka. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra indo iria ikenagia maitho nĩgetha mamenye Ngai witũ nĩ Ngai. Na tondũ nĩ igũkorwo ciĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrathimo gĩkĩ gĩtiĩtũma tume wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ahoire rĩngĩ
nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura. Ũguo nĩ ihinda rĩa mbura ya kĩrathimo yurĩre moko maya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ arĩa aigua Ngai na andũ arĩa mendete Ngai. Tiga kũmaka nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũrĩtio ũkĩũragio kana nĩ wĩciragia. Mere nĩ wĩciragia. Ihinda rĩa Ngai wa Isiraeli nĩ ikinyu. Nĩ njũĩ na nĩ kũrĩ meragwo matirĩ hakiri. Korwo ndũrĩ hakiri ndũngĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Korwo ndũrĩ hakiri ndũngĩrĩ hau rĩ. Wĩna hakiri kwanja honoku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ aciari marumaga ciana mũno na kũrĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao makũrumaga mũno. Magakwĩra ndũrĩ hakiri ndwĩciragia. Mere nĩ ndĩ hakiri honoku. Nĩ ndĩciragia wĩciria wa mũndũ mũhonoku. Niĩ hakiri ciakwa nĩ honoku. Itihana cianyu itarĩ honoku. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ monaga to tangĩkĩra rebo-inĩ ĩyo rĩ. Atĩ ndũkĩraga rebo ya 1,000 nĩ ũkũmĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuma rebo-inĩ ĩyo rĩ. Nĩ kũrĩ andũ monaga to tarĩ mĩbango. Na gũkario ũru mũno igũrũ rĩaku. Nginya nawe wekunya ũguo ũkonana nĩ manga ndirĩ mĩbango. Ũkeĩta Githiri, anga ndũrĩ mĩbango Githiri. Nĩ ndĩ mĩbango thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩrĩa bangagĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, Ngai ndangĩgũte. Ngai ndangĩgũikia dustbin. Ngai ndangĩgũikia irima. Ngai nĩ gũkũruta akũrutaga irima. Ngai nĩ gũkũruta akũrutaga rũkũngũ-inĩ. Ngai nĩ gũkũruta akũrutaga thĩna-inĩ. Ũguo kĩrĩa Ngai ũrĩa wĩhokete nĩ Ngai ũtangĩgũikia dustbin-inĩ, nĩ Ngai ũtangĩgũikia irima, na nĩ Ngai ũtangĩgũte. Nĩ kũrĩ meragwo, ndarĩ ũndũ ũngĩciragia kana no ũhoro wa nguo. Kũrĩ ũndũ ũngĩciragia kana no ũhoro wa ngari. Kũrĩ ũndũ nĩ wĩciragia tondũ ngari ona rĩtwaragwo nĩ rĩrĩ, nĩ gĩtumumu na rĩtwaragwo nĩ mũndũ ũtareciria. Ona hau ũkinyĩte rĩ, nĩ ũreciria. Ũguo ndũgathikĩrĩrie mĩario ya andũ arĩa mekuga tondũ Elijah ndamakire. Nyũrũ Isiraeli mekuga. Toko nĩ moigire ũyũ atigire atũru marendaga gũtũũraga. Nĩ Ngai witũ tũtharĩte. Elijah ndendaga kũmoraga. Endaga mamenye Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na kwĩ Ngai ũtwaranagia maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na ndiũĩ ndũkanjũrie. Ndiũĩ rĩkũrekererio nginya mimi sijui. Na ndũkangie na thimũ kũnjũria kana hihi nĩ ũrona ta rũciũ gwakorwo. No, mimi sijui. Ndiũĩ rĩkũrekererio nginya. Kwa hivyo ni wajibu wako ujue vile utasimama katika hilo pengo. Na nĩ nginya ũngĩrũgama mwanya-inĩ wĩre Ngai nĩ nyamũke. Na ndũgathanganie. Tafadhali ndũgathanganie. Ndiũĩ rĩkũrekererio nginya ha. Mimi sijui. Igũrũ rĩrĩ rĩhingaga nĩrĩo rĩhingũraga. Rĩrĩ rĩthatagia nĩrĩo rĩthatũraga. Rĩrĩ igũrũ Ngai ũyũ. Kwa hivyo ndikwenda kwaria mũno. Ndikae kwaria maũndũ marĩa me makwa. Ngwenda kwaria maũndũ marĩa me ma Ngai na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ. Nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma? Ndikana nĩ mũraririkana. Na tũhutie Jeremia hanini. God bless you. Tũheo rwĩmbo. Mumenye, uko de kwena dumanene.
ngoro hũthũ ngũmũthaitha mũhoe ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rurĩte kanua rwakanageta kĩmbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩyo tweyoe gĩtuĩke mũcibi wake
Nĩnyitire ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko kenda, ngwendaga twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũra-inĩ ga 32 tũthiĩ tũthomete na nĩ njũĩ nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Magĩkinya Kaperinaumu, na akorwo e nyũmba thĩinĩ akĩmoria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ mũgũciraga twĩ njĩra? Ũngĩcoka na thutha thĩinĩ wa kamũra-inĩ, twambĩrĩrie 33, sorry, ngugĩte 32. Ũngĩcoka na thutha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32, nao matigana gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩu na nĩmetigagĩra kũmũũria. No rĩu makinya nyũmba thĩinĩ akĩmoria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ mũgũciraga twĩ njĩra? Nao magĩkira tondũ nĩmakararanagia me njĩra atĩ nĩ ũrĩkũ mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Haha nĩ ngwenda ũkururĩre, tondũ haha ũnene nĩguo wethagwo mũno. Nake agĩikara thĩ agĩta arĩa 12 akĩmera atĩrĩ, mũndũ angĩenda gũtuĩka wa mbere nĩ atuĩke wa thutha wa arĩa angĩ othe na atuĩke ndungata yao othe. Ũguo ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, wĩtĩkĩre ũcoke na thutha na wĩtĩkĩre gũtuĩka ndungata ya andũ acio angĩ othe. Akĩrehe kana agĩkarũgamia gatagatĩ-inĩ kao, na arĩkia gũkarigicĩria gũnĩte ndahĩtia, arĩkia gũkarigicĩria moko make akĩmera atĩrĩ, mũndũ o wothe wa gwĩtĩkĩra kana kamwe ta gaka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa nĩ niĩ etĩkĩra, na mũndũ o wothe wanjĩtĩkĩra niĩ to niĩ etĩkĩra, nĩ etĩkĩra ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo. Kana gaka Jesũ akoire agĩkaiyũkia, kĩrĩa gĩatũmire mbe gũkarigicĩria nĩ gatigakorwo na maataki ma ndaimono, na akĩheana example na mwana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ ona no wĩte mũndũ ũrutane nake, no ũkamwĩra ndakũrigicĩria thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, nĩgetha ndũkae kũgĩa na ataki cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akĩmera mũndũ ũrĩa gwĩtĩkĩra mwana ũyũ nĩ niĩ etĩkĩra, na to niĩ nyiki wetĩkĩra kinya ũrĩa wandekirie. Ũguo gwĩtĩkĩra mwana ũthamaki-inĩ wa Ngai na kwaga kũgiria ciana cingĩrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na kwaga kũnũha iheo iria cina ciana cia Ngai. Wetĩkĩra Jesũ Kristo, na towe wiki wa mwĩtĩkĩra, wetĩkĩra nginya ũrĩa warekirie mũriũ Ngai ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo wetĩkĩra kana, wetĩkĩra ũhonokio.
wetĩkĩra ũhonokio, wetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani, woimbũra Jesũ nĩ mwathani, wetĩkĩra nginya Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria hau nĩ twakĩnyita na nĩ twagĩtaũkĩrwo. Johana akĩmwĩra mũrutani, tũronire mũndũ akĩruta andũ ndaimono na rĩtwa rĩaku, na tũramũkania nĩ gũkorwo ndatwaranaga na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Haha hena ũrutani ũngĩ na nĩ wa gũkũhingũra maitho. Mũrutani, Johana akĩmwĩra mũrutani, na ũhoro nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na njĩra ĩngĩ. Na Johana, no Johana ndithomete, nyendaga kuga kũrĩa thomete. Johana akĩmwĩra mũrutani, tũronire mũndũ akĩruta andũ na ndaimono na rĩtwa rĩaku, na tũramũkania nĩ gũkorwo ndatwaranaga na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, mũtikamũkanie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka wĩko wa hinya na rĩtwa rĩakwa na ahote gũcoka kũmenereria narua. Ũguo andũ aya mathurĩtwo nĩ Ngai na mathurĩtwo nĩ Jesũ Kristo. Na Jesũ agĩtarĩria Johana na arutwo akĩmera, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ na rĩtwa rĩakwa acoke amenererie niĩ. Ũguo na kũngiuma mbara ya nĩo magĩkwo marĩa mbere kũrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩ marahũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ Kristo. Tigai kũmakania. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmera, mũtikamakanie, mũtikamũkanie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka wĩko wa hinya na rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Na ahote gũcoka kũmenereria narua. Ũguo andũ aya matingĩmenereria Jesũ narua ihinda rĩrĩ na ihinda rĩu. Amu rĩ, ũrĩa ũtarĩ ũthũ na ithuĩ no witũ. Nĩ twanyita hau andũ a Ngai. Ũrĩa ũtarĩ na ũthũ na kiugo kĩa Ngai nĩ witũ. Ũrĩa ũtararũa na ũthamaki wa Ngai nĩ witũ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩhithĩte mũno. Na andũ aingĩ makorĩra hana nĩ makorĩria ciũria haha. Bwana asifiwe sana. Amu rĩ, ũrĩa ũtarĩ ũthũ na ithuĩ no witũ. O kuga tu Jesũ nĩ mwathani, na kuga tu andũ aya nĩ marekererio mahunjie Ngai. Taririkana rũgano rwa mũndũ wetagwo Gamalieli. Taririkana rũgano rwa mũndũ wetagwo Nathanieli. Ndakũhe andũ erĩ, ndũgecirie nĩ kũhĩtithania ndahĩtithania. Ndakũhe ũhoro wa Nathanieli na mũndũ wetagwo Gamalieli. Nathanieli aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Ngoro yake ĩkamwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kũrĩa Nazarethi. No Jesũ nĩ aramuona. Nĩ aramuona kũraihu mũno. Ona akuhĩrĩria hau amũrĩa, Nathanieli, ona rĩrĩa gũikaire thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, no ngũkũina niĩ, no ngũkuonaga. Hau nĩho Nathanieli hingũkĩire maitho akiuga, haiya, ĩkwerio nĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Akĩhingũka maitho na akĩmenya. Meciria marĩa marĩ na Nathanieli makĩgarũrũka. Taririkana rũgano rwa Gamalieli na Petro na ndungata icio cia Ngai. Akiuga maingatwo nja, na nĩ rũgano tũthomete wega. Akiuga maingatwo nja, mambe matigwo na athuri a kĩama. Akĩmera, inyuĩ ta thikĩrĩriai, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Juda, agĩũka akiuma thutha nĩ andũ 40. Athengio, andũ acio makĩharaga na makĩũra ũguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ weyĩtaga Theuda, ũrĩa weyonaga wĩ mũndũ kũrĩ, eyonaga e mũndũ ma. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ eyonaga e mũndũ ma. Akiuma thutha nĩ andũ makĩmuma thutha. Ũndũ ũcio wa Theuda ũgĩcoka ũgĩũka ũgĩthira. Andũ aya maũndũ maya menamo, akorwo moimĩte kũrĩ andũ nĩ marĩthira, na akorwo moimĩte kũrĩ Ngai matirĩthira. Ũguo hinya wa Ngai
niguo rekagĩrĩrio nigetha tukahota kwaria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ũngĩthoma ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu yo tuma, tucoke hanini, Jakubu yumana kwa andũ a Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩyo ĩmwe kamũra-inĩ ga 17, tagũrĩria itige kũneganĩra andũ arĩa marathikagĩrĩria na microphone, nĩkĩo twendaga rĩngĩ ũkaguria tukagurio rĩmwe. Kamũra-inĩ ga 17 Jakubu ĩmwe, gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wetagwo Gamalieli akĩarĩrĩria ũthamaki wa Jesu Kristo, akĩarĩrĩria ndungata cia Ngai, na akĩhingũra andũ maitho tũrĩa tũrahingũrwo maitho ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, tũkahingũka maitho nĩ kiugo gĩake, na tũkahingũka maitho nĩ ũrutani wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo meho marĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ maragĩrĩria kiugo kĩa Ngai na hinya wa indo ciao. Na haha ũnyite wega mũno. 1973. Nĩ makoraihu eriki. Tũkĩhumbũria ũguo andũ arĩa mahithĩkagĩrĩria earphone moigaga nĩ mareka atĩ mũno, na tũtingĩkĩenda gwĩthũkia matũ mao. Reke tũcoke Jakubu ĩmwe kamũra-inĩ ga 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũguo atũhe ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga tũgatiga Ngai. We ndatariĩ, ndangĩgarũrũka, ona ndarĩ na kĩruru, ndarĩ na mũbango wa kũgarũrũka. Atĩ ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩheo kĩa hwa-ini, kĩheo gĩa ũtungata, kĩheo gĩothe gĩa ũthĩnjĩri, ona iheo iria ciothe twarathĩra mũthenya wa ũmũthĩ cikuma irekereirio igũrũ. Na Ngai ũcio ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka ũndũ-inĩ wa maũndũ macio. Ngwĩciria hau nĩ twanyita, na tondũ tiho tũrĩ, ngwĩciria hau nĩ wataũkwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũratũgweta ndatũthũire, na nĩ kũrĩ andũ masapotaga wĩra wa Ngai na njĩra ya indo ciao. Gatagatĩ-inĩ ka iheo iria Roho Mũtheru aheanaga, nĩ kũrĩ kĩheo andũ matahoyaga maheo. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũgama maheo kĩheo gĩa Korinelio, gĩa kũheana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, kana gũtuga andũ, kana gũtuga nyũmba ya Ngai. Kĩheo kĩu gĩkoragwo gĩtirĩ andũ aingĩ, tondũ rĩngĩ arĩa maheo kĩheo kĩu, indo icio mathondekaga nĩ ciao, na no gũtuo tuĩtwo, you are just a soft steward wa kũmanage indo icio. Mwathani arogocwo mũno. Kĩheo kĩu gĩtionekaga andũ aingĩ, gĩtirĩ andũ aingĩ. Laini ĩrĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wayo, Ngai ndakũhoya ũhe nduĩke mũhunjia, Ngai ndakũhoya ũhe hotage gwĩkaga deliverance, Ngai ndakũhoya o iria ingĩ ũtũma ũgĩe ngumo mũno, Ngai ndakũhoya ũreke hotage kũingata ndaimono. No gũtirĩ ugaga Ngai ndakũhoya ũndathime na mbeca nyingĩ, thahabu na fedha, hotage kũrũgamĩrĩra wĩra waku. Ti aingĩ mahoyaga ihoya rĩu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩheo, tondũ nĩ kĩheo gĩkoragwo kĩheanĩirwo igũrũ, na nĩ Ngai ũkoragwo akĩrekereirie. Ũkona nĩ wathiĩ nĩ wona mbeca, ona nĩ wathiĩ nĩ wona milioni ciaku 10, ndũngĩaga kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, ndũngĩaga kũruta magongona maku ma ngatho, ona ndũngĩigua ruo, ndũngĩona mbeca icio ciĩ nyingĩ, tondũ nĩ kĩheo waheo nĩ Ngai. Na kĩheo kĩu gĩtithiraga na moko maku matiniaraga. Mwathani arogocwo. Na ti andũ aingĩ maririkanaga kũhoya ĩri ĩyo. Iheo iria twendaga ithuĩ nĩ cia kũhunjia, nduĩke mũhunjia. Iheo iria tũhoyaga ithuĩ nĩ cia deliverance, kũruta ndaimono. Andũ angĩ meciragia nĩ mwago wĩho. Kũhoera arwaru makahona. Bwana asifiwe sana. Gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai. Iheo icio nĩcio twĩriragĩria. No gũtirĩ andũ aingĩ marũgamaga mwanya-inĩ Ngai ihe kĩheo gĩa thahabu na fedha.
hotage kũrũgamia wĩra waku na hotage kũhanda wĩra-inĩ waku itarĩ na mũthutũkanio wa iruka, kĩu no kĩheo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo andũ arĩa tũrĩ nao ti andũ marĩ ũthũ na Ngai na ti andũ marĩ ũthũ na ithuĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Amu mũndũ o wothe ũkamũhe gĩkombe kĩa maĩ mũnyue nĩ ũndũ mũrĩ a Kristo, ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, ũcio ndarĩ ũndũ ũgatũma age ũtungati wake. Gĩkombe tu kĩa maĩ, ũngĩkarathima mũnabii na gĩkombe kĩa maĩ, nĩ wamũkagĩra ũtungata wa mũnabii. Na nĩkĩo haha andũ moigaga atĩ nĩ tũnyuithagio ma roho ma ahunjia. Ndũngĩnyua roho wakwa ũtandugĩte, ũtahete gĩkombe kĩa maĩ. Na nĩ kĩrathimo kuma rĩrĩa Isaac arathimaga Jakubu na rĩrĩa magianaga na Esau. Mwathani arogocwo. Ta ririkana Esau amũririe atĩa, baba, ndũrĩ kĩrathimo kĩngĩ eciragia cigagwo thito kana eciragia cigagwo thegi. No thutha wa kũrĩa na kũnyua kwa mũndũ gwĩtwo Isaac, akĩrathima mũndũ gwĩtwo Jakubu. Na nĩ ũkũririkana Jakubu nĩ ũgĩ wa kururirio nĩ nyina. No maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia atĩ ningĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esau ngamũthũra. Ũguo Ngai nĩ endete mũndũ gwĩtwo Jakubu. Na nĩ tũrĩmenya kĩrĩa gĩatũmĩte Esau athũrwo. Nĩ tũrĩmenya na tũrĩtuĩria ũhoro ũcio nawe. Bwana asifiwe sana. Yarĩ mbeũ ya kaigana kuma kũrĩ Ibrahimu. Esau rĩ nĩ mbeũ ya kaigana kuma kũrĩ Ibrahimu, kuma kũrĩ ithe witũ Ibrahimu. Tatareke tũtare. Esau nĩwe mũkũrũ, na Jakubu, Isaac. Kuma harĩ Ibrahimu nĩ namba cigana? Mũtinjokerie. Nĩ namba cigana? Esau kuma harĩ Ibrahimu rĩ nĩ namba cigana? Bwana asifiwe sana. O mũgĩcokagie mũtikĩreke tũgĩthome. Tondũ Ibrahimu nĩwe waciarĩte Isaac. Isaac agĩciara Jakubu na Esau. Bwana asifiwe sana. Ũguo Esau kuma harĩ Ibrahimu nĩ namba cigana? Na mũndũ o wothe ũgatũma twana tũtũ twĩhokete kamwe gatuo kahĩtie wega wake no aharũkio ihiga inene rĩa gĩthĩi ngingo na ikio iria thĩinĩ. 43. Mũndũ ũrĩa ũngĩhĩtithia kana kamwe gatũtũ. Bwana asifiwe sana. Ndenda mwĩke mathabu wega. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, tiga kwandĩka namba ithatũ, ũnjĩre Ibrahimu agĩciara Isaac. Isaac agĩciara Jakubu na Esau. No menye marĩa mahatha nigetha ngũtarĩrie ũrĩa ndĩrenda gũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia gũtinie, nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩkĩonje, wĩgũtonya jehanamu wĩna moko merĩ, ũtonye mwaki-inĩ ũrĩa ũtangĩhoreka. Bwana asifiwe sana. Kĩĩga gĩaku kĩrĩa kĩngĩkũhĩtithia gĩthengie. Kĩĩga gĩaku kĩrĩa kĩngĩkũhĩtithia gĩthengie. Na wagĩthengia kĩu kĩrakũhĩtithia, nĩ kaba ũtonye muoyo-inĩ ũtarĩ nakĩo, gũkĩra ũtonye jehanamu wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haha ũrutani ũyũ ũtariĩ atĩa? Jesu mũrũ wa Ngai arenda gũtũruta atĩa haha? Andũ manataũra kiugo gĩkĩ ũrĩa gũtarĩ. Waiya nĩ kũrĩ kũndũ mabũrũri tene maiyaga ngokarengwo moko
weka maũndũ moru ũkaherithio na njĩra ĩrĩa kũherithio nayo. Ngĩrora kiugo gĩkĩ ndĩ Gĩthiri, ndoraga ũhoro wa meciria. Kĩĩga kĩrĩa kĩhĩtithagia mũndũ mũno nĩ meciria na ngoro gũthugunda maũndũ ma waganu. Meciria maku mangĩciria kũiya, mangĩkũhĩtithia mathengie, wĩkĩre meciria magima thĩinĩ waku, ngoro yaku nĩ ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, tondũ guoko gũkũ gũtiaga meciria maya mataiyĩte. Ũguo nĩ meciria mambaga kũiya, nĩ ngoro yambaga gũthugunda waganu. Ũguo ũngĩthererio meciria maku na ũthererio ngoro yaku, moko maya matingĩiya, tondũ moko matiaga me moiki. Moko matiũraganaga me moiki, nĩ meciria mokaga makũragana. Amen. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Kĩĩga gĩaku kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũhĩtithia gĩthengie. No gũgĩthengia na njĩra ĩrĩkũ? Ti kuoya kahiũ wĩtinie. Aca, tondũ ona kanitha cianoka nyingĩ ũkoiga atĩ nĩ kĩĩga kĩrakũhĩtithia ũreikia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ka 44, kũrĩa kĩgunyũ kĩao gĩtakuaga noguo mwaki ũtahoraga. 45. Na kũngĩtuĩka atĩ kũgũrũ gwaku nĩ gwa kũhĩngithia gũtinie, nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩ gĩthua, gwĩgũikio jehanamu wĩna magũrũ merĩ, kũrĩa kĩgunyũ kĩao gĩtakuaga noguo mwaki ũtahoraga. Ona ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ritho rĩaku nĩ rĩa gũkũhĩngithia rĩkũũre ũrĩte, nĩ kaba gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna ritho rĩmwe, gwĩgũikio jehanamu wĩna maitho merĩ, kũrĩa kĩgunyũ kĩao gĩtakuaga noguo mwaki ũtahoraga. Amu rĩ, andũ othe nĩ magekĩrwo cumbĩ nĩ mwaki, na igongona o rĩothe rĩkĩrwo mũcamo na cumbĩ. Cumbĩ nĩ mwega, no cumbĩ ũngĩkorwo nĩ ũthirĩte mũcamo waguo, mwacoka kũũcamithia ta cumbĩ nakĩ? Gĩagai cumbĩ thĩinĩ wanyu na mũikarage mũiguaine. Nona nĩ wacokerio kĩũria gĩkĩ gĩa ciĩga icio. Ũngĩkĩra cumbĩ thĩinĩ waku rĩ, ũgũkĩruta ritho rĩaku nĩkĩ? Ũngĩkĩra cumbĩ thĩinĩ wa guoko gwaku gũkũ gũkũhĩtithagia rĩ, guoko gũkũ gũtige kũiya, kũgĩe na mũcamo mwega wa kũrathimana rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũgũkĩruta guoko gwaku nĩkĩ? Ndũreke guoko gwaku kũgĩe na mũcamo, ndũreke ritho rĩaku rĩgĩe na mũcamo, ndũreke ngoro yaku ĩgĩe na mũcamo, ndũreke meciria maku matige gwĩciria maũndũ mathũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Dona John Kahigi acokete kuiga Esau marĩ mahatha, no Esau nĩ rĩ, tondũ umaga mbere ya Jacob, ũguo Jacob arĩ. Eric Maina, Abraham agĩciara Isaac, Isaac agĩciara Esau na Jacob. 1, 2, 3. Ũguo nĩ andũ igana acio kuma harĩ Ibrahimu, tatara Ibrahimu, Isaka, Esau, Jacob. Nĩ namba cigana? Nĩ namba 4. Ona kana marĩ mahatha marĩ andũ. Kĩrĩa gĩatũmire irigithathi rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Jacob rĩage kĩrathimo, nĩgetha kiugo kĩhinge, ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ibrahimu agĩkinyĩrio waganu wake wa gũkomania na Hagari rũciaro-inĩ rwa mũriũ, rũkĩaga kũrathimwo. Irigithathi rĩake rĩkĩaga kũrathimwo rĩa mũriũ tondũ wa waganu wa gukawe. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio, nĩ barĩrĩirie mũno ũhoro wa gũthoma ũhoro wa marigithathi na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo generational curses, nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ maya. Njiaro citũ nĩ ciagaga kũrathimwo nĩ tondũ wa waganu witũ.
nigetha kiugo kihinge. Ũrĩa wakanyuĩrĩire nĩ Esau, onirio thĩna nĩ Jakubu. Nake tarora Jakubu, ũrore mũriũ Jusufu. O Jakubu ũyũ rĩ, ithe mũndũ gwĩtwo Jacob athiĩ kũrathima ihĩĩ cia mũndũ gwĩtwo Joseph rĩ, gwathire atĩa? Efiraimu na Manase ahĩngĩcithanĩrie moko. Ũguo handũ ha marathime ũguo rĩ, maandĩko moigaga akĩhĩngĩcithania moko, tondũ ũrĩa mũkũrũ akomete haha aturĩtie maru haha na ũrĩa ũngĩ aturĩtie maru haha na ndarona, na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ ndonaga, no akĩhĩngĩcithania moko akĩrathima Efiraimu na mũndũ gwĩtwo Manase, na Manase nĩwe warĩ mũkũrũ. Ũguo nĩwe waigĩrĩirwo guoko kuorio kũrĩa kwĩ hinya, na nĩkĩo ũtũmaga wone ona ũmũthĩ ũhoro wa Manase handũ wakinyĩrio Githira ũgatuĩkaga nĩ bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ kũndũ gũtũgĩru. Bwana asifiwe sana. Jusufu akĩgeria kũmũhĩngĩcanũra, akĩmwĩra ti ũguo baba, guoko gwaku, akĩgeria kũmũhĩngĩca, akĩmwĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mĩena yothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Icio nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩkoragwo gĩcama mũno ũgĩgĩthoma na ũgĩgĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo irigithathi rĩrĩa Jakubu no nginya rĩngĩagereire thĩna-inĩ, no nginya rĩngĩagereire spirit-inĩ ya rejection. Ũguo rejectirwo nĩ nyina, na nĩyo tugaga mami ndanyendete. Spirit ya rejection, baba ndanyendete. Na wathoma rũgano rũu wega, tondũ nĩ tũkũrũthoma wega, no ũkaigua ũrĩa Jusufu arathimĩirwo ciana ciake nĩ gukawe, tondũ nĩ kaũndũ karoka gakururanĩtie. Tau nawe ũngĩrora nĩ kũrĩ chain ya maũndũ kwanyu mũciĩ, kaũndũ gathiaga gecekerete gagecokera. Ĩno nĩ kũrĩ andũ mahonokaga rũciinĩ makagwa hwa-inĩ, ningĩ rũciinĩ makahonoka makagwa ningĩ thaa 8, tondũ mamu wanyu onake ahana ũguo, agwaga rũciinĩ akagwa rũciinĩ, akahonoka rũciinĩ akagwa. Alafu nĩ kũrĩ mũndũ tarĩ kwanyu mũciĩ ũgakoraga nĩ kũrĩ your brother kana your sister ũtetĩkĩtie ũhoro wa Ngai, no nĩ endete Ngai, nĩ arũaga mũno na kiugo kĩa Ngai, no mũndũ wa Ngai, na ndetĩkagia mũndũ ũngĩ nowe wĩĩtĩkĩtie. Ona tungatĩri nĩ kũrĩ mahana ũguo, mũndũ ndangĩgĩa time ya gũthikĩrĩria mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwarimũ ndangĩgĩa time ya gũthikĩrĩria mwarimũ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ no atũteithirie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ng'ano icio ciothe, ũhoro ũcio wothe, ũrutani ũcio wothe nĩ tũkũmenya na nĩ tũgũtaũkwo, na nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Jakubu ahĩngĩcithanie moko, tondũ nake ũyũ mũkũrũ nĩ ahĩngĩcithanĩirio ũtũũro wake, akĩhĩngĩcithanĩrio kĩrathimo gĩake. Umĩte o harĩa nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro mũriku mũno. Kĩrathimo kĩa Efiraimu na Manase kĩahĩngĩcithanĩrio nĩ gukawe, tondũ nake no ahĩngĩcithanĩirio. Maũndũ macio magoka mecokerete, na nĩma maandĩko moigĩte Jusufu ageririe kũhĩngĩcithanĩria ithe moko akĩrema. Bwana asifiwe sana. Ketũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũhutie raini cigana ũna, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩhumburia tũheo rwĩmbo rũmwe rũkuhĩ Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ.
kwĩhokeka kĩerĩirwo ndũmĩrĩri Ngai ikũmi na ĩĩrĩ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Tuingire thĩinĩ ibuku rĩa Jeremia 2 na nĩtũrathomire ira kamũra-inĩ ga 16 tũraigua ũhoro wa ciana cia Nofu na Tahapanahesu. Mwathani arogocwo mũno. Tũrerwo rĩu gũtihĩtie igagwĩkĩra rũhara na tũraiga tũtigwĩkĩrwo rũhara. Hau na ithe ndwakĩririkana mũna mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu rĩ kamũra-inĩ ga 17 rĩ karoiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ githĩ ũndũ ũcio ndũwĩrehereire we mwene nĩ ũndũ wa ũrĩa watirikire Jehova Ngai waku hĩndĩ ĩrĩa agũtongoragia na njĩra ĩrĩa wageraga. Githĩ tũtirathomirio na hau na ũraigua na ũranyita hara ici tũrekĩrwo nĩ tondũ wa gũtirika Jehova Ngai witũ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 18. Bwana asifiwe sana. Ningĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma werekere Misiri ũkanyue maĩ ma rũĩ rwa Nili, ona werekere Asuri ũkanyue maĩ ma rũĩ rwa Farati? Bwana asifiwe sana. Gũkũ rĩ nĩ matũũra mamwe ma marĩa matatĩĩte Ngai wa Isiraeli, no we nĩkuo ũrerekera gũthiĩ kũnyua maĩ. Nĩkuo ũrerekera gũthiĩ kũnyua maĩ matũũra-inĩ maya. Tareke gũcokerera rĩngĩ. Ningĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma werekere Misiri ũkanyue maĩ ma rũĩ rwa Nili? Mwathani arogocwo. Ũrerekera Misiri nĩkĩ gũthiĩ kũnyua maĩ ma bũrũri ũcio wa rũĩ rũu rwa Nili? Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ
kana munyue mai makwaraha githima kia mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga mai me muoyo ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Nĩ kwĩrirĩria ũrerirĩria maĩ ma rũĩ rũrũ rwa Nili? Githĩ kũnyua maĩ maya ma Misiri na nĩ ũkũrĩtwo Misiri githĩ ti gũgĩtirika Jehova mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ ti kuma ũkiumĩte wega-inĩ wa Ngai? Ona ũkoria atĩrĩrĩ, ona werekere Asuri ũkanyua maĩ ma rũĩ rwa Farati. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũtige kũnyua maria njĩra-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia chapter 2 verse 18. Ningĩ-rĩ, nĩkĩ kĩratũma werekere Misiri ũkanyua maĩ ma rũĩ rwa Nili, ona werekere Asuri ũkanyua maĩ ma rũĩ rwa Farati? Nĩkĩ kĩratũma ũkanyua maĩ marahunithia? Nĩkĩ kĩratũma ũnyue maria njĩra-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma? Nĩũĩ njũĩ ici nĩ nene mũno. Nĩ njũĩ imwe cia iria nene ta rũĩ rwa Farati na Nili, nĩ njũĩ nene. Na kũu njũĩ-inĩ icio irĩ-rĩ, nĩkuo andũ aingĩ marorĩra. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndĩronaga njũĩ no ikorwo arĩ makanitha. Tũkorwo tũranyua maĩ njũĩ-inĩ iria tũrona tarĩ cio ciagĩrĩire. Tũkorwo tũranyua maĩ marahunithia na tũtiramenya. Tũkorwo tũrathiĩ na ũingĩ wa andũ tũtirathiĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndigũtua cira na ndikwaria mũno nĩ kĩũria ndoria. Mwathani arogocwo. Nĩtũhoei Ngai atũhe thamiri ci muoyo na thamiri ng'ima. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũrĩni ka 19, waganu waku we mwene nĩguo ũgakũherithia na ũrũithio nĩ maũndũ maku ma ũrĩa ũhutatĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu waku nĩguo gũkũherithia na ũrũithio nĩ maũndũ maku ma ũrĩa ũhutatĩire Jehova, ma ũrĩa ũhutatĩire. Ũguo-rĩ, nĩtũhutatĩire Jehova twĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nili na rwa Farati tũkĩnyua maĩ ma Amisiri, na tũtirataũkwo atĩ nĩ Amisiri maratũhe maĩ, atĩ ithima-inĩ iria tũranyua maĩ nĩ cia Amisiri. Ngai witũ tũteithie na Ngai witũ tũhe kũmenya no tũhe gũtaũkwo. Tũtikae gũkorwo twĩ rũĩ-inĩ rwa Farati tondũ nĩruo rũratũkenia, nĩruo rwĩna andũ aingĩ, nĩruo rwĩna gĩkeno kĩrĩa ũngĩenda. Rũĩ rũrũ rwa Nili na rwa Farati. Mwathani arogocwo. Waganu waku we mwene nĩguo ũgakũherithia na ũrũithio nĩ maũndũ maku ma ũrĩa ũhutatĩire. Ũguo waganu waku wa kũhutatĩra Jehova Ngai nĩguo gũkorwo gĩkũherithia. Tondũ ũcio menya na wone atĩ ũhoro waku wa ũrĩa ũtirikĩte Mwathani waku Jehova nĩ ũndũ mũũru mũno na nĩ mũthũku mũno, ona ũhoro wa ũrĩa ũteĩndigagĩra. Ũguo nĩguo Jehova, o we Jehova mũnene wa ita ekuga. Ũguo nĩguo Jehova, o we Jehova mũnene wa ita ekuga, atĩ tũtiĩtigagĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũtirikĩte kiugo kĩa Ngai, nĩtũtirikĩte uge wa Jehova,
tukaingira njoi-inĩ ici cia barati, njoi-inĩ ici cia Nili, no gũtirĩ na Ngai. Ũguo na kũingira njoi-inĩ ici nĩ gũtirika tũtirikĩte Jehova. Nĩ kuma tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie tũtikaingire njoi-inĩ ici cia Nili, tũtikae gũtirika Jehova nĩ tondũ wa rũĩ rwa barati, tondũ nĩ njoi imwe cia iria thaka na iria nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩa andũ matiretigĩra Jehova, andũ nĩ maroima kanitha-inĩ na magathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na magathiĩ kũruta mahu na gwĩka maũndũ me magigi, tondũ matiretigĩra Jehova. Nĩ gũtirika matirikĩte Jehova. Rũĩ rũrũ rwa barati andũ matirakanio ũhoro wa ũmaraya na ũtharia, matirakanio ũhoro wa iko cia rũme kwa rũme, tondũ nĩcio nene na nĩ cicabũtaga kĩgongona, nĩ cicabũtaga kanitha. Igongona cia gayism nĩcio nene thĩinĩ wa makanitha-inĩ, nĩcio nene thĩinĩ, lesbianism nĩ wa nene thĩinĩ wa kanitha, na nĩo macabũtaga mũtungatĩri. Ũguo matirorio, nĩkĩo Jehova nĩ atirikĩtwo, aroiga nĩ atirikĩtwo. No koima ũgathiĩ ũkanyua maĩ ma Misiri. Misiri nĩ ũmaraya ũcio, Misiri nĩ ũhoi wa mĩhianano, Misiri nĩ ũici ũcio, nĩ ũragani ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũthara kuma ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Tũtikanyue maria maya njĩra-inĩ, tũtikae kũnyua maĩ maya ma Misiri, ma njoi ici cia Nili na barati, tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩcio. Tondũ njoi-inĩ ici nĩ ũranyua ũkaigua ta wanyotoka no ndũnyotokete, tondũ itirĩ na gĩthomo gĩa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ na kũrutwo ũrutani wa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ kũndũ makanitha matereire makinya, magĩkĩrĩra project, makĩaga gwĩkĩrĩra ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Bible study thiaga andũ erĩ kana ũmwe, ona nĩ ciahingirwo rĩu makanitha-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wonekaga. No committee ya kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo ndũ development, iyo gũtirĩ mũndũ ũtĩraga, tondũ nĩ kũrĩ na sitting allowance. Kanitha thikũ ici ciambĩrĩria kũheana sitting allowance, okorwo ndũĩ. Waikara mũcemanio mũgo no nginya ũheo tigiti, na no nginya ũrĩe mũcere na soda. No kũrĩ Bible study tondũ gũtirĩ mũcere na soda ndũngĩthiĩ. Ũguo ũrutani ũgĩthengio thĩinĩ wa kĩgongona, kĩgongona gĩgĩtahwo. Mwathani arogocwo. Na kũrĩa twathiĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai nĩ ũgathomerwo karaini kamwe, sarakasi ikambĩrĩria, wendia na ũgũri ũkambĩrĩria. Ũguo kũrĩa tũranyuĩra maĩ nĩ tũkwenda tũmenye nĩkũ, kana nĩ kwa Amisiri kana nĩ kwa Mũisiraeli. Ngai witũ tũteithie no tũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ ũtũhotane maũndũ-inĩ mothe. Teke tũcokere kamũra-inĩ ka 19. Wagani waku we mwene nĩguo gakũherithia, na ũrũithio nĩ maũndũ maku marĩa ũhutatĩire. Tondũ ũcio menya na ũrũithio nĩ maũndũ maku marĩa ũhutatĩire. Ndacokera, tondũ ũcio menya na wone atĩ ũhoro waku wa ũrĩa ũtirikĩte Mwathani Jehova waku nĩ ũndũ mũũru mũno na nĩ mũthũku mũno. No ithuĩ tũreciria njũĩ iria tũranyua maĩ nĩ njega, no nĩ gũtirika tũtirikĩte Ngai tũkĩnyua maĩ maya njũĩ-inĩ ici, atĩ nĩ ũndũ mũũru mũno na nĩ mũthũku mũno, na ũhoro wa ũrĩa ũteĩndigagĩra. Ũguo nĩguo Jehova, o we Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani arogocwo. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 20, no twathoma ka 19, no nĩ tũgũthoma ga 20 nĩgetha tũhinge. Get ready please, Laroiga Bishop, ona gwitũ gũtirĩ Bible study. Oi, nĩ ciathekire, no kũngĩthondekwo mĩcemanio ya development, tondũ hau he mbeca ikũrĩo nĩ wana kamati, na kwĩ mũnene ũrathi kuonwo nĩgetha oke harambĩ na nĩ mekũheo tigiti. Icio itiagaga andũ. Komiti icio mwĩna mo nawe nĩ ũthiaga, o nawe na niĩ nĩ tũthiaga. Mĩcemanio ĩyo kwanja ya kũrĩa na kũnyua twendete mũno, arabu nĩ wamenya mũndũ inũkaga mũhũnu, ũguo ndũngĩaga gũthiĩ handũ ũrarĩa we onawe korwo nowe.
no nake mwene hinya akona nĩ kũmũtirika tũmũtirikĩte nĩ tondũ wa kũnyua maĩ ithima-inĩ iria itagĩrĩire, njũĩ-inĩ iria itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na hau niĩ nĩndĩrekagĩra tondũ twĩ na wĩra. Tarĩu ta njĩra nĩ turecera ũrĩkũ wa kanitha ũthiaga Bible study kana chairman. Ati ũyũ nĩ chairman wa kanitha nĩwe ũkoragwo wa mbere gũkinya Bible study. Ndangĩoneka, no rĩrĩa ararĩria mũcemanio wake wa gũthiĩ kũruta mbeca bengi nĩgetha mathiĩ makagũre cuma cia kũratha kanitha, akinyaga tene, hĩndĩ ĩyo ndakoragwo busy. Ona turecera hĩndĩ ĩyo ndakoragwo busy. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ mũranjigua. Hĩndĩ ĩyo ndakoragwo busy, nĩonekaga mũno. No Bible study akoragwo busy kwao wĩra-inĩ. Arabu no menya nĩwe ũrũgamĩrĩire kambuni ĩyo. Atĩ gĩtonga gĩakwa niĩ maitho ma gĩtonga gĩakwa. Gĩtiendaga ngiuma hau. No hĩndĩ ya kũgaya mbeca ndũririkana kuuga gĩtonga gĩaku. Ũguo akĩrĩguo tũhana nginya onani. Nginya ona ũrĩa ũngĩ. Githĩ ti kiugo kĩa Ngai kĩratũruta na gĩgatũthomithia. Bwana asifiwe sana. Takĩtũthoma kamũranĩ ga 20 nĩgetha tũhoe. Nĩ ũndũ mũtĩ waku wa ngingo waunangire o tene na ũgĩtuanga mĩhĩndo yaku ũgĩkiuga atĩrĩ, ndingĩtungata niĩ nĩ gũkorwo gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya na igũrũ, ona mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũruru nĩkuo wekomirie thĩ ũkĩhũra maraya. Bwana asifiwe sana. Hau tũtigũteng'era, ĩkĩra full stop. Tũrorete thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware kũrĩa Theophilus Church, na wĩ karibu sana arĩa tũkũnyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩndĩretĩkia ũmũthĩ no twage gũkorwo twĩ live tondũ kwĩna maũndũ tũrageria gũcetwo hanini, na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. No tũkũmũririkana andũ arĩa marĩ mabũrũri ma diaspora, arĩa marĩ bũrũri wa Kenya arĩa matekũhota gũka na arĩa megũka, Ngai amũrathime. Tũtũngane kuo thaa 4 ngũkorwo nginyĩte, nake Reverend Rachel akorwo atindĩka kuma rĩu thinacara nginya thaa 4, akorwo akinyĩte hihi gĩthaa kĩrĩa Ngai ekũmũhotithia. Na wĩra ũyũ nĩ mũritũ, rekei ndĩmwĩre, mũndũ nĩokagĩria gĩtĩ gĩkĩ akaigua ta atarĩ ũndũ ũngĩ arenda gwĩka, na mũtũhoyagĩre mũno na mũtũnyitagĩrĩra mũno. Ũguo tũtũngane Kawangware, na we ũtarĩ woka wĩ karibu sana, na ndũgatĩire ũke tũhoe Ngai hamwe. Na no ũmũthĩ tu tũtegũkorwo twĩ live nĩgetha tũthondeke ũrĩa tũrenda gũthondeka, twĩtie indo iria ibataranĩtie itige gũcollide na indo cia nĩ kũragĩa na tũmaũndũ 1 2 3, no Ngai nĩegũgĩtũteithia, na tondũ nĩ twambĩrĩirie no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Ndamũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ. Tuonane Kawangware na hwa-ini no tũkuonana thĩinĩ wa Theophilus TV. God bless you. Noni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gũthathaiya, twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu, kumbũra, Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. kũhoya ũrekeri, tũrĩehia na tũrĩ aganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire, tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gũcokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githiri. Bwana asifiwe sana. Na matikae gũkũina
mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ-rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũciinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.